Muthee kuroneka ati akinya mekuraramaria kinu thutha wa kuona mbica ya mumemerekia wi gatu. Muthoni wa Kirumba uria ni mumemerekia wa ceceni ya Kameme FM mari na muhuri biacara Dama wa mobile spares magikenanira na kuhimbaniria na wendo muingi igongona-ini riria riuma kaunti-ini ya Nakuru. Muthoni wa Kirumba na Dama wa mobile spares meriga gukimana bara njikita uthi kwetukira nenda ciao cia ukinyaniria na muno mutambo-ini wa Facebook thutha wa ndeto kuhiuhia warimu wari kuria Dama mobile spares augaga ati Muthoni wa Kirumba niamuingiriire na njira itari njega tabarira-ini yao ya canjamuka mari na Chef Gathemba uria ukurikanaga kanonanagio ta T-Master thutha wake gwikirwo billboard-ini ni murata we uikaine ta Mama Boaz arita njira ya kumukungwira Muthee wa birthday yake. Riu Muthee aya eri ni mahurirwo mbica ng'emu mari hamwe na Dama mobile spares we ekira mutambo-ini wake andikire auga andika hau kuwagiraga gwithayo na agitaga baby topa na imwe cia komenta iria andu matigite thini wa mbica ino yao mari na mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba eta mundu gwitwo Shiko Kenya Kadia wega ta wega wa Njiru Maina wa Judges Mahogany ni kabadhayo Karangu Muraya kwagiraga gwithayo Anna Lawrence andika hau thayo ni igai ria Murima Babes Beti wa Masharia guthakaraga gwithayo mayau Reverend Esther Wanjiru Mugambi God is gracious Barel Dona ogerera hau shai wa Monday wikuo Lydia Mwangi answered the prayers kudos Evangelist Lucas Tunje Ministries blessed Agnes N Irongo beautiful Petronila Zabi peace Douglas Mwangi adeka hau makeup okay isho ni mwisho comment iria ndo matigire thini wa post ya mundu ugwitwo Dama wa mobile spares nake Baby T ekira mbica ici mutambo-ini wake kana page-ini yake andikire auga ni mwageithio ni bebe cia mlima andika hau thayo na othe aya eri o undu umwe o mundu ni ekuongagirira tu emoji twa wendo na kuo comments cia Baby T cihana ta mundu wetwo Ngoni wa Thuita andikite akauga rugongo ni gukene Karangu Muraya I love this Kaspa mwenyewe nice one Nancy Geshohi blessed beautiful ladies Nancy Kima andika hapo dire mutwe mwega Trizo Wainaina nie Nyabura vita ya matajiri from today nimewachana nayo thegere mimi Muthia ni ya mundu gwitwo Subetha bara ciene ndehitire ndikaingirira ringi Milimso ni wakiona uria ngwiraga ndeto ciene etigana nacio icio ni mwe cia commenta iria ndakorwo ngirora kurio go page-ini cia aya eri mundu ugwitwo Muthoni wa Kirumba mari hamwe na Dama mobile spares thutha wa kuonekana na thutha wa mbica ciao gukorwo igitrenda muno guku nenda-ini cia ukinyaniria na muno mwena wa Facebook kuria igongona-ini riria rigugithondeketwo ni mundu gwitwo Murage wa Modern Furniture kuria aya eri maroneka gukorwo makihimbaniria magikenanira hamwe ona nginyagia mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba ni akinyitire ugeni mundu gwitwo Dama mobile spares niguo akorwo akiariria andu kana amacambiki aria mekwiyumiritie tabarira kana ceceni ya Kameme FM oro hamwe na aria megukoretwo magikiyumiria gukorwo makinyitirira mundu gwitwo Murage wa Modern Furniture agikihingura ruhonge rweru kuguo mwena wa Nakuru na riu gwa kahinda gaka uguo nironeka andu aingi makiaririria ciige bara ciene tiganaga nacio bara cia itonga tigana nacio undu macio mothe na mundu gwitwo Mama Boaz oro hamwe nake ni aroneka gukorwo ni arahonokire ciarira kuona ni onekanire ndaingirire muno bara cia aya eri kuona thaa ici angihana mundu tigitwo kiharo kana angihana mundu tigitwo ari woika thutha wa gukorwo magigicokano macio ni mamwe maria
maragikorwo makiyumiria mundu gwitwo mumemerekia Muthoni wa Kirumba uri kurihagira tafarira ya shanjamuka kuria ceceni-ini ya Kameme FM marina team master Chief Gathemba ni maikorirwo magicemania rita ria mbere biyo thutha wa gukimana muno kana gukorwo makiandikanira ciugo gukorwo magikaniria ciugo nditu guku mutambo-ini wa Facebook hindi ya getirifu kana hindi ya kimera kana hindi mundu gwitwo Dama mobile spares agikoretwo agikirwo ni mundu gwitwo Mama Kiboaza agikirwo handu billboard-ini na gukigia na wari mwari thutha wa billboard ino gukorwo ikiariririo ni Muthoni wa Kirumba marina Chief Gathemba kuri uguo thiini wa ceceni ya Kameme FM tafarira-ini ya Shanjamuka thina bena kuhuraga kambi guku guo gwa gikaro na wambo ituri na channel jeru ko neri ya nguru iri na mathina matiganite ona gutika ntwagithina bena kurora kana nitugukorwo tugikimithondeka yagirira no ngamwira no ni undu wa maria marathina bena kuhunja online tigirira no wa subscribe guku guo niguo tuthie na bena gukura turi hamwe ni njitagwo Wambui wa Wahu na nginya indu ingi tugucemania ni ngatho cia mwanya.